Mbere ya mambĩrĩirie kambĩini ciao, atongoria aya nĩ mathire kanitha-inĩ ũyũ wa ACK mwena wa Isinya. Najua Wakenya walilia kwa ndani, na Mungu kule juu aliona maombi ya Wakenya, akaona yale ambayo yalifanyika, akasema ilikuwa ni kitendo ya shetani, na Mungu akasema shetani. Thutha ũcio nĩ moire thabarĩ na kwambĩka kambĩini ciao kũrĩa marũgamire icigo-inĩ itiganĩte, o makiuria aikari arĩa makwĩyumĩrĩtie gũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ tũrorete. Nasawa! Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga nĩoire kanya gaka kuga no nginya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka eherio gĩturwa-inĩ kĩu mbere ya gĩthurano. Tumesema sisi tuko tayari, lakini hatutaki kuona kama uchaguzi unasimamiwa na wezi. Fisi hawezi kuwa mchungaji ya mbuzi, sio? Bwana Chiloba hawezi kuwa mchungaji ya kura zetu. Tunasema Chiloba na wenzake watoke, washtakiwe, wapelekwe jela. Atongoria nĩ moire mweke ũyũ kuga marĩ na mwĩhoko nĩ makaiyũkia ũhotani gĩthurano twerekeire. Mimi siwezi kuogopa Uhuru. Nilimshinda na nitamshinda tena. Kwa hivyo mjue sisi tuko strong. Hii tunataka tuwafate, kwa sababu kwa niaba ya demokrasia na Wakenya hatutaki kura ya Wakenya iibwe tena. No na kũrĩ ũguo, atongoria nĩ morĩtie Akenya arĩa maramanyita mbaru mamaikĩrĩrie kĩmũhuko kambĩini-inĩ ciao. Nasawa! Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.